Murimu wa kansa ukoretwo ugithinia andu aingi guku bururi-ini kumana na ngarama nene ya urigiti waguo, undu uria ukoretwo ugicungireria thirikari kugura macini cia guteithia andu gwikura na ugima wao wa mwiri. Thengia wa muoroto wa thirikari kwenda kunyihia ikiro cia arwaru a murimu uyu kaunti-ini cia Laikipia, Nyandarua na Samburu, namba ya arwaru aya no irathi na mbere na kuongerereka na gikiro kinene. Arigitani makiuga oro kiumia atumia matanyihiire 5 ni maronekana kansa ya njira ya uciari. Ndagitari Rachel Kenyanjui ni aratutariria ndariri iria makoretwo makiona kuri atumia na airitu aingi aria makoretwo magikuranwo mena murimu uyu. Virus yo ni ikaraga kahinda ona no yoe miaka 25 igatuika cancerful. No aria makoragwo na immunity ithi murimu ucio ni uthia kaingi, na nikio kahinda-ini gaka tunyitanirite kurora kana no tuteithia atumia itu kuma screen kumahe ugi wa umenyo kiria kiairo gukorwo kuo, nigetha riria wagia na undu utari uria wa kawaida ukahota kuoya uthuthuria uragirire na ukahota guteithika tene. Muhuthia wa atumia kwaga kuhimbiria mutugo wa guthiaga thibitari-ini guthurimwo ni undu ungi uria ucungireirie murimu uyu guthegea na njira nene na gucungireria amwe yao gutorio. Koguo namba imwe ni kuheana chanjo, namba ya keri ni atumia kuthuthurio gwika check up kurorago na currently these services are available even at the health centers. Haria mathia makathuthuria makahaka kadawa ukero service ino ironekana ijega kana ina thina. Thibitari wa Pal guku Nyaururu ni umwe wa thibitari iria ikoretwo muhari-ini wa mbere hari guthima na gutara muingi ciigie murimu uyu. Ndagitari Priscilla Maina akiuga undu uyu ni urateithiriria na njira nene. Maroka riria ihitukire haria ingiteithika, koguo wakora mundu atoirite ableedite anyuite tutawa hana haria na kumbe ni kansa na ningi amenyekire hindi iyo mwaka ugathira, koguo ni wega tugerie turore tene. Arigitani aya maroiga kwina makinya matiganite mabatie kurumirirwo niguo kugeria kwigitira kumana na murimu uyu wa kansa ya njira ya uciari. To advise andu ma reduce number of sexual partners, to delay age of riria andu makambia ku engage in sexual intercourse, arafu heri icio ni cia kugiririria tutikagie murimu in the first place na andu matikanywe thigara. Riu kwi maundu maria twitaga secondary prevention, haria mundu ena murimu no wamenyeka tene ugathondekwo tene. Kindu kingi tungienda atumia mamenye ni gukura na discharge normal na discharge itari normal. Kwa kawaida ni gukoragwo discharge ile koragwo hau nigetha handu hau haikare uria haikaraga, no riria wakora giko kiu ni kiingi na ni kiranunga kana igakinya handu ni wanje nginya kwithua, ukaiguaga handu hau nduri sawa, he bata uthiuroro. Maroiga matigutigithia mihango yao ya guteithiriria atumia na airitu gutaukwo ni ugima wao wa mwiri niguo guteithiriria thirikari hari kurua na murimu uyu. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyaururu kaunti-ini ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.